kae muge ni mutare Inooro FM Inooro Miaraho. Atongoria a dini ya Gĩithĩramu kũria mĩario Illuminati no ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩikanĩrio nĩ atongoria bũrũri-inĩ ĩkinye mũthia. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gũkaya nĩ thĩna wa ũnyihu wa kĩgĩna mahinda kwa mahinda, na atwarithia boda boda mwena wa Molo kũgũmĩrwo nĩ mathĩna maingĩ rĩrĩ kũraura. Kwa hivyo wasia wa Waislamu Nyeri ni kwamba mambo haya ya matusi tunayaona katika media, tafadhali sana viongozi wetu tunaomba ikome mara moja. Ono twende kuria atongoria itu makinya kuhitania matikarehe uhoro ucio mahitanitie mbere wa muingi, ni tuikare twina thayu na tunyitanire turi dini ciothe, na no tuhoe thirikari ino ni tuteithie tuthondekere barabara ici citu. Ni tondu rira wathi na muthirire wa muguithia wa muna kugururi utiga ukiende indo ciaku nigetha muthondekithie. Rekei tuikare Rift Valley yo tugie maendeleo maitu na tuteithike, tondu ona riria mateithika thirikari-inĩ ni twamerira maume. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma mĩaraho ngũnyite ũgeni metha-inĩ itu ya mohoro ni mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Ahunjia a dini ya Gĩithĩramu nĩ morĩtie atongoria a kĩũteti bũrũri-inĩ manine kaimana mĩario ya Illuminati no ĩrĩa makoretwo magĩikanĩria kĩng'ang'a-inĩ mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ahunjia aya matongoretio nĩ Eid Abdulrahman marenda ateti maunire tũnua ithĩgĩ na nĩguo matige gũtambia mũku na rũmena gatagatĩ-inĩ ka a Kenya. Makiaria hĩndĩ ya mahoya ma thigũkũ ĩno ya Eid maugĩte ngũĩta iria ciagũmĩire bũrũri mwaka-inĩ wa 2007-2008 ciahandirwo nĩ mĩario teno. Katika viongozi wa nchi yetu ya Kenya tunawasihi na kuomba muache matusi ama mazotaki kurudi katika 2007 ama wakati wa vita baada ya uchaguzi. Hasa msimu huu tunapoelekea mambo ya uchaguzi, tunawasihi viongozi tutumie lugha ambayo itatuunganisha kama Wakenya. Sisi Wakenya tunapenda amani na hatuna nchi nyingine isipokuwa hii yetu ya Kenya. Kwa hivyo tunawasihi sana muwe wenye kuhubiri amani, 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 amani katika nchi yetu ya Kenya. Vijana pia mjitokeze ili muweze kujiandikisha kama wapigaji kura ili pia muweze kushiriki katika uchaguzi ambao uko mbele yetu. Nataka wakia Wakenya wote na nchi yote Idi mbaraka njema. Na rĩrĩ no rĩo rĩtana rĩa ĩtĩkia na atongoria dini ya Gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Nyeri arĩa morĩtie atongoria gwĩthema na ũteti wa njino na muku ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kuona nĩo maroretwo igũrũ nĩ mũingĩ wa bũrũri. Mekwaragia thutha wa mahoya ma kũhingũra thigũkũ ya Idul Fitri mũthigiti-inĩ wa Al-Fala taũni-inĩ ya Nyeri. Na atongoria aya matongoretio nĩ Makata Mwinyi ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya hunjia Ithĩramu SUPKEM kaunti-inĩ ya Nyeri, ũndũ ũmwe na Hamisi Salim ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya Ithĩramu Nyeri nĩ morĩtie President William Ruto na ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua kwĩyeherania na mĩario ĩno ya njino. Ni mambo ya kuvunja moyo sana, kwa sababu viongozi ndio kioo cha jamii, kioo cha dini, kioo cha maendeleo. Hususan jamii inaanza kwa family, inafikia mpaka uongozi wa ngazi za juu. Ikiwa tabaka za juu zitakuwa ni zenye kuwa na utomvu wa maneno, nidhamu katika kupeleka mambo ya kimaisha, inakuwa ni jambo la hasara kwa nchi nzima. Jambo langu la Waislamu kwa niaba ya Council of Imam and Preachers of Kenya kwa viongozi wetu katika hii nchi yetu tukufu. Sisi ni wa Kenya na tunapenda nchi yetu. Tunajionea nchi zingine vile misukosuko inaendelea. Hatungependa kufika hapo. Kwa hivyo wasia wa Waislamu Nyeri ni kwamba mambo haya ya matusi tunayaona katika media, tafadhali sana viongozi wetu tunaomba ikome mara moja. Ono twende kuria atongoria itu makinya kuhitania matikarehe uhoro ucio mahitanitie mbere wa muingi, ni tuikare twina thayu na tunyitanire turi dini ciothe, dini ino ya Gĩithĩramu, dini ya icingi ciothe cia Kristiano na icingi tukorwo tunyitanire hamwe.
na tukendithiria etikia othe a dini ya Gĩithĩramu thigũkũ njega ya Eid. Shesheni hakuhĩ nawe. Tugetigana na icio nĩ atĩ mathukuru ma mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ magomeirwo nĩ mĩhĩnga mĩnene ya kwamũkĩra kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari. Thirikari ndĩkoretwo ĩkĩiga kĩrĩko gĩa gũkinyanĩria kĩgĩna kĩu igana kwa igana, ũndũ ũrĩa ũrikĩtie mathukuru-inĩ maingĩ mũrigo-inĩ wa ngombo. Na ona thengia ya bunge ya bũrũri kũhĩtũkia kĩgĩna kĩiganĩru kũrĩ o mũrutwo, mamwe ma mathukuru makoretwo makĩamũkĩra nuthu ya kĩgĩna kĩu, arutani anene magĩtigwo matarĩ na wĩki o tiga kwĩhoka aciari, ũndũ ũmwe na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF nĩguo ũtereba mathukuru. Na rĩu anyiti itemi marauga nĩ nginya thĩna ũyũ mũrĩkwo ta ũrĩa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria. Ni vizuri pia niongee na Ministry of Education. Wakati tunatangaza kwa media tumetoa 11,000 per child. Wacha ikuwe 11,000. Tusiseme 11,000 kwa karatasi alafu kufika kwa shule ni 5,000. Wacha tusidanganye watu. Ni mũmbunge wa Gilgil Martha Wangari, umwe wa atongoria arĩa mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra ministry ya gĩthomo nĩ gũcererwo kwa ũheani wa kĩgĩna mathukuru-inĩ, arĩ hamwe na ngũrani iria ireyumĩria harĩ mbeca iria mathukuru maya maramũkĩra ikiringithanio na kĩgĩna kĩrĩa bunge ya bũrũri ĩrahĩtũkia. Wale mashule ambao hawakupata capitation last term, hamwezi sema sasa wapate ya saa hii, hiyo isahaulike. Na walikuwa wamelipa watu walete kuni, walete nini kwa shule, walimu wa BOM, inakuwa ngumu kumaintain mashule yetu, sababu zikienda chini wazazi ndo wanaumia. Kũringana na Nadia Kimokobia, mwandĩki ngwatanĩro-inĩ ya aciari bũrũri-inĩ, thirikari nĩ yagĩrĩirwo gwĩthagathaga tene kũrekereria kĩgĩna gĩkĩ mathukuru-inĩ nĩgetha kũmahotithia gwĩthema mĩrigo ya mathirĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmagũmĩra mahinda kwa mahinda. Serikali wanastahili wajipange mapema ili waweze kutuma pesa kama vile walifanya last year, lakini shinda ya kwamba wanatuma pesa ambaye si haitoshi 50% kwa sababu tamuani 50%, 30% na 20%. Kwa hivyo ningeomba serikali iweze kutuma pesa wakati unaofaa na waweze kudisperse pesa ambaye sinatosha kulingana vile tuliangiri 50%, 30% na 20% in every time. Aciari nĩ matarĩirie ũritũ wa kũrũgamĩrĩra mathomo ma ciana ciao mũno arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma senior secondary, hamwe na mũrigo ũrĩa arimũ anene marakua kũramata mathukuru hatarĩ kĩgĩna. Tembee kwa mashule waone vile principal wanataabika. Saingine chakula inaletwa, hawana pesa ya kulipa. Kwa ihinda aciari hamwe na mathukuru makoretwo makĩhoka kĩgĩna kĩa NGCDF kũrũgamĩrĩra mabata na bithi ya arutwo mathukuru-inĩ maya. Gĩcunjĩ gĩa ciana iria irathoma rungu rwa ũteithio kuma kũrĩ honge cia thirikari gĩgĩthiĩ na mbere na kuongerereka. Bila hii bursary, full term scholarship, my life maybe ingekuwa bad, maybe hadi singeweza kuenda hiyo shule. Kiangalia kuzio 500 hadi kanidei ingekuwa ngumu. Omba sana wale wanaomba ati CDF iondolewe, hawajaingia mashinani waone vile watu wako. Hiyo msigo ninapunguziwa tangu kutoka form 1 mpaka saa hii form 3. Andũ nĩ hamwe cio wotugino tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Rĩrĩ mbura nene thiĩte na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, atorithia nduthi nĩ matarĩirie mathĩna marĩa mamatũngaga kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mbura. Mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru maugĩte wonjoria wao nĩ ũcokaga thĩ mũno rĩrĩa mbura yaura, kuona namba ya athii nĩ nyihaga magĩtigĩra gũkuo kũrĩ na ũtenderũ. Oho no magwetete thĩna wa gũthũka gwa barabara nyingĩ cia kũingĩra matũra-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩmaritũhagĩria mĩthiĩre. Joel Kimani wa Njuguna niwe waranĩirie nao. Ũkui wa nduthi ũkoragwo wĩhoketwo nĩ Akenya aingĩ kuma kũrĩ ahũri a biacara na arĩmi arĩa matwaragĩrwo mĩrigo ona kana kumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ. No rĩrĩa itu rĩa mbura rĩatũtungĩria na kũringa thĩ, kũrĩ aingĩ na makĩria arĩmi gĩkoragwo kĩrĩ kĩrathimo kuona bũthĩ wao nĩ wongerereka. Ĩndĩ kũrĩ atwarithia a nduthi gĩkoragwo kĩrĩ kĩambĩrĩria kĩa mĩtangĩko. Na ithuĩ ta andũ a nduthi nĩ tũragerera mahinda maritũ mũno nĩ ũndũ wa kiugo barabara citũ nĩ ikoretwo na mathĩna maingĩ mũno, na no tũhoe thirikari, nĩ tũmĩendete na no tũhoe thirikari ĩno ĩtũteithie tũthondekere barabara ici citũ, nĩ tondũ rĩrĩa wathiĩ na mũthiri wa mũgũithia wa muna kũgũrũ ũtiga ũkĩenda indo ciaku nigetha mũthondekithie. Ũthũka gwa barabara nyingĩ cia kũingĩra matũra-inĩ kũmatunyũkithagia thi, kuona aingĩ nĩ metigagĩra gũkuo rĩrĩa kwaura, na oho kũndũ kũmwe nduthi karemwo kũingĩra nĩ ũndũ wa ũtenderũ. Kurĩte customer ndũngĩona tona rĩngĩ maburi rĩngĩ tũtirĩ, rĩu maburi tũtirĩ, customer nacio nĩ iretigĩra kurĩrwo, rĩu ũgakorwo nawe wĩna mahinda maritũ mũno ma gũkua.
riu ri andu matirakuo tondu riu ri barabara ni ciathukire mundu itu na ciikurikia guthuka ri ukona mutumia mukuru ndangitikira muikaririe nduthi iguru yaku akagwe ni tondu ni aguthi hadha ni mwiri ucio wake hari ukinyete ti wa guthondekeka riu akona handu hakuo ni nduthi kabathi eta maguru. Wagi wa matonyo mega maria mabatarikanaga hindi ya mbura no kumaigaga ugwati-ini wa kugwatwo ni mirimu iria yumanaga na heho, aria aingi ona manate mioyo yao guku angi magitiganiria wira wao. Mimi wanaona mara mingi sana watu wangu wa bodaboda huwa wanagonjeka sana kuhusiana na mambo ya baridi, kwa sababu baridi inapokuja kuna nguo ambayo huwa tunahitajika tufae kama watu ya pikipiki, lakini hizo nguo sisi huwa hatuna. Kwa hivyo ningeliomba kwamba serikali ambayo tuko naye pia iweze kutushughulikia kuhusu mambo hizo nguo za pikipiki zile za leather jacket na pia mpaka na viatu za motorbike. Wakati mvua inaponyesha sana kunakuwa na allergy. Unaweza kuwa umebeba customer, unaweza kuunapiga chafi ya mara 12, hata customer anashangaa nini mbaya. Andu ni marwarite mundu itu, andu mewo ndi makomete ni ndu wa heho, ni tondu guku moro ni kwa heho. Na guo no ekira nguo nyingi no thina tondu nguo ici ciagia heho ciaurirwo no thina nige turahoya nige tukona maburi ugakona no iburi ningire titiragia mbura no nene. Mathina maria mokanaga na riria mbura yaura ni kiondorita atwarithia a nduthi makinyitirira mwihoko wa rucio kwagira kuri umuthi kuona gutire kiega kiumaga hega. Andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Nao atwarithia nduthi cia bodaboda wodi-ini ya Rurie Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua marakaya ni guthuka gwa barabara cia matura mwena ucio. Ohono marathingata makirwo shedi cia kwigitagira riria kwaura muno kana riua riara makagia na kundu kwina mwigitio. Ni Patrice Mbili na akewaranirie nao. Atwarithia aya a nduthi cia bodaboda matura-ini maria ni Matura, Jericho, Pasega na Bosnia wodi-ini ino ya Rurie ni macakaite ni barabara gukorwo ciithukangu wagu wa shedi kana nyumba cia kwigitia riria maruta mawira mao, na ningi makiongerera kuga ni mongereirwo igoti riria mauga ni maremetwo ni kuririha, makioria na kuhinyiriria thirikari ya county rungu rwa Governor Dr. Moses Kiarie Badrisha na mujumbe wa wodi ino Theji wa Kiriga kumurika mathina maya na kumatangikira makiuga ni mathinikite na njira nene ona thengia wao gukorwo kiiguithio na kwirirwo. Ngari goko itora ikwamaga nduthi tutora tukwamuraga riu turege kuaga macembe nigetha tugakwamura nduthi na tutinda garaji ithuĩ turomera handu ha makorwo magiturora na ithuĩ tumirire tene tukimathura kwana gavana aturore mahitaji ma guku na ciendite no twakire kanyamu kega kahandu turigitagio gitwikira macio no tuge ni wega turi andu amaku mono tondu bwana gavana watwereire ciiraniro citahingaga bwana Theji ona tukororete iguru muno kwanja tondu we kwanja we wa guku malaria ihinda-ini riri thirikari ya county nayo thiete na mbere gwitetera iguru wa gukinyaniria motungata tamaya na uyu ni gavana wa kaunti ya Nyandarua Dr. Moses Kiarie Badrisha. Sasa Badrisha anakuja na kuchiniza gavana malisho tutahakikisha kutiria magondo kuinuka kutiria kendo biashara kutabiri Giripatam Inoro FM kuma mushini wa Rurie gicigo-ini kia ubunge kia Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Patrice Simbili. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Tuthie kaunti-ini ya Laikipia kuria atongoria mathingatite muingi kunyita thirikari mbaru makiuga uteti uria uri kuo bururi-ini ndubataire gutuma mahitukwo ni tabarira cia uthii wa na mbere. Ohono matetetie mung'ethaniro makiuga niguo urarehe riera ria uteti wa irumi na kwaganira iteo, makiuga atongoria mabataire kuheana iteo indi ti irumi. Githuo wa irimo no uramurika ici. Mubuge wa Laikipia irathiro Mwangi Kĩũnjũrĩ na mubuge wa kaunti ino Jane Kagiri no mathiite na mbere kuhujia ngumo ya thirikari ya William Ruto matura-ini. Reke tuikare Rift Valley yo tugie maendeleo maitu na tuteithike tondu ona uriria mateithika thirikari-ini ri ni twemerira maume ni kuri hindi twemerira maume. Nie ndina ngeithi cia Ruto to ni atugurire hama ndina ngeithi cia Ruto
to ne atwakire staff room horo ndina ngeithi cia Ruto to ndenda turehere thitima. Jane Kagiri oritie muingi wa Laikipia kwaga kwiganania na icigo ingi cia Mount Kenya ni amu o makoragwo thutha hari uthii wa na mbere. Thikiriria mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri amwira ni jeshi iratwiteithia gwaka irathi citu. Nyere ni kuri irathi cia mbao, cia ndoro, cia mabati. Tucoke tuge tukunyitanira nao matwiguithie tweherere thirikari tuture na thina getha tuture twitagwo Gikuyu kia Laikipia ni turakirwirira no mathina maitu matiendaga kumamenya. Kiunjuri erekeire mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua akimuria gutia atongoria aria angi. Rigathi please he atongoria angi gitio no coke utwire atiriri tondu muritagwo Ruto ri watwirire ni watwitithirie tukimuthura tondu twamui riu ndenda gukuria atiriri mbere ya ukite ramuria ri gutera oro wa Kalonzo Musyoka ri ni oe Kalonzo tukana twira watwirire Kalonzo twamui nikio watwitithirie. Oho augite hari bata atongoria maheane itio ona mari miena itiganite ya uteti ni undu wa thayu wa bururi. Muririkane wega atumia kuria Moro na kuria kungi guothe nigo mundu akiuga ni mutheru muno ri aririkane ena history yake no horo wa mundu mumaga thutha ta Njagathi na Muting'we maria wanekera utheri-ini no makaubukana na maraneka nduma-ini nie ndikuhutetie ni gaturu kohoro. Atongoria ya maritie itura-ini ria Ramuria hindi ya kuhura ikundi itiganite njeki Githui wa Wairimu Laikipia. Riboti iyo niwe gututirihira mohoro maitu ma ithaa riri amukira mohoro mangi wona cihanda thaa 8 njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Ni ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Mũrĩmi wa mbembe, bosho, waru na matunda eno igwete cia kambuni yetagwo Green Life Crop Protection Africa Limited. Tugaga your growth our growth. Wira witu munene guthondeka dawa cia kurwa na ria tutambi tuothe orudumwe na dawa cingihonia na kugitira mirimo. Kumenya cia Green Life nyitanira na ithu oro cine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro. Na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, Gĩkũyũ
ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩni na nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro FM njĩtĩkĩria ngũnyitio ũgeni mwathani agocwo ũkĩrĩ mwega. Kwerwo atĩa gũikaire atĩa ndiĩ na ũru ndĩ mwega nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani na nĩ amenyereire akandeithia na akangitĩra na ndĩgũka rĩu nĩgetha twĩthagathage tũingĩre mahoya-inĩ tũthaithe Ngai twĩtane na igũrũ tũhoe Ngai tũmũmenyithie mabataro maitũ tũkĩmũcokagĩria ngatho ona ningĩ kwenda mũno makĩria kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka mothe atũraga arĩ Ngai na nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwĩhokeku. No ikia request ciaku cia mahoya kũgera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X nĩ @Inooro KE kana @Mũturi wa Mũirũ wathi kũrĩa kwa Facebook nĩ page ya Inooro FM ũndũ ũmwe na page ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Blessed and Favored ona twĩ live kũrĩa kwa YouTube. Ona wewe na ibataro ihitharu a silent prayer mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kana unspeakable request rĩu nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhoya hamwe ũmũthĩ arĩ mweri 20 mweri wa ĩtatũ mwaka nĩ wa 2026 na karibu sana harĩa hothe ũrĩa andũ me thigũkũ andũ me mũciĩ nĩ thigũkũ ya Eid na mahinda mega rĩu na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka mothe twĩhoke mwathani na tũmwĩtĩkie nake nĩ egũtũrũmbũiya ona ningĩ atũhotania. Karibu sana nĩgetha tũingĩre ihinda rĩu rĩa bata, ihinda rĩega mũno rĩa kũhoya mwathani ikĩro-inĩ ciothe ona ningĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũyũ arĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũhingũrĩrwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Njerũ Thĩga. Rwĩmbo rwĩtagwo ũkandirikana mwathani. Ona rĩu ũririkanwo nĩ mwathani, ona rĩu tũririkanwo nĩ mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Kaina mĩrĩria gũtũ wenda tũrĩkanĩre tondũ thamaki ũyũ waku ũraũra naguo mwene mũthabibũ kenjera ĩnogetinagia mĩri rũhuo rwa ũru ruoka ngũrĩoka rũgama nakĩ Gayoka dirikana Nĩgĩatũra ndĩmũthiku Ndũkana tige kwa ngoma No mũthenya wa gũcoka Gayoka dirikana Nĩgĩatũra ndĩmũthiku Ndũkana tige kwa ngoma Ngai ndũkũme barakia Tumanire baramu Moke marume Jakubu Nĩguo ithima ciake yuke Tondũ nĩnjũĩ nyũmba ĩno Ngai ĩngĩrĩ kũraihu No nyũngũ cia Samaria Nĩcio imĩtogagĩrĩra No mũthenya wa gũcoka Gayoka dirikana Nĩgĩatũra ndĩmũthiku Ndũkana tige kwa ngoma No mũthenya wa gũcoka Gayoka dirikana Nĩgĩatũra ndĩmũthiku Ndũkana tige kwa ngoma nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Andũ mateng'era
ndũre ndũkanatige kwa ngoma twana tũtũ mwĩtheriei roho akirie kwambata na Ngai aikĩtie gĩcungi nĩgetha therie kanitha na ndagateithio wĩra ũcio nĩoĩ kũruta mũno ndungata iria njĩhokeku na njaganu nowe ũcio mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũre ndĩmũthiĩ ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũre ndĩmũthiĩ ndũkanatige kwa ngoma Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Ngai wakwo thaithagwo atĩa ũgacokia na ihenya nina gĩco noko gĩkĩ ndungate ndwegũtungate naguo thiĩ ũyũ mũnyũkue ũhake maguta nĩguo mwendwa waku arure endwo nĩ andũ nawe Ngai mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũre ndĩmũthiĩ ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũre ndĩmũthiĩ ndũkanatige kwa ngoma igũgũtetia Jehova hanotaka na karĩa gathirĩkagio nĩ tũkĩ ithe wakwa rĩ kũraihu papa witũ rĩrĩa ũgoka ũndehere mũgate ndarĩa nĩngariganĩrwo nĩ wagi wa mĩaka mĩingĩ mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũre ndĩmũthiĩ ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũre ndĩmũthiĩ ndũkanatige kwa ngoma nĩma na ti-itherũ ũkandirikana Mwathani ũndeithio na ndũre ndĩ mũthingu na mũthenya wa gũcoka Mwathani ihoya no rĩmwe ndũkanandige kwa ngoma ndũkanatige acikaya kwende kwa ngoma etagwo Njerũthĩga na no tũkũheagĩra Njerũthĩga Ngai athi na mbere na gũkũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu what a song ũkaigua na mana ti-itherũ waririkana na warikĩra ũkaigua na ũhoro wa kũhakwo maguta ũthiũ ũkarura ũgathakara ũgetĩkĩrĩka Ngai akagathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ vĩva ya Ngai nĩ kĩndũ gĩa bata vĩva ya Ngai nĩ kĩndũ kĩumithio vĩva ya Ngai nĩ kĩndũ kĩna ũguni vĩva ya Ngai na gwĩtĩkĩrĩka nĩ kĩndũ gĩa bata mũno nĩ kũrĩ hinya wonekaga ũheanagwo nĩ Ngai na nĩgetha mũndũ agĩe na breakthrough nĩgetha mũndũ atorie nĩgetha mũndũ atũre wega na mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tũkĩingĩra thĩinĩ wa ihinda rĩngĩ rĩa kũigua kiugo na mahoya nĩ wega ingĩkũririkania Mwathani arakwĩra we nowe Mwathani Ngai ũngĩhota ona gũtũhe hinya wa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre nĩ tondũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ hinya wa Mwathani nĩguo hotithagia andũ kũgĩa na breakthrough na gũtobora mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũgĩthoma Zekaria 4 mũhari wa 6 harĩa kũrĩkĩrĩria yugaga ti ũcamba wa andũ makaraũ kana hinya wao kahotana no nĩ ũhoti wa roho wakwa nĩ Mwathani ũratwĩra ũguo ti tondũ wa hinya waku ti tondũ wa maũndũ marĩa wĩ namo ona ti tondũ wa mahinya na monene no nĩ kũgerera roho wa Mwathani ũguo nĩguo Mwathani Ngai arakwĩra mĩaraho ya ũmũthĩ
na rĩngĩ ti atĩ tũtũranagia thogora mũtũrĩre-inĩ nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria, ona ti tondũ wa kũruta wĩra nakĩo, no Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, ta mwĩrekereriei hinya-inĩ wakwa, ta mwĩrekereriei ũhoti-inĩ wakwa, ta mwĩrekereriei harĩ roho wakwa, ta rekereriei na mũndekererie Mwathani, niĩ Ngai mũndekererie, ta ndekereriei maũndũ manyu, ngwĩneana biũ, ngwĩneana biũ harĩ Jesu Mũhonokia, ngwĩneana biũ. Na nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gwĩta Mwathani, nĩ kũmwĩra Mwathani ũka, ũndũ ũyũ nĩ ũnemire, ũndũ ũyũ nĩ ũnditũhĩire, ũndũ ũyũ tarĩ ũguo na ndĩrona request cia mahoya, kwĩna maũndũ andũ maragerera, mangĩ maritũ na mangĩ matangĩgweteka. Rĩu ũkĩra Mwathani, rĩu Mwathani ũka, oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, ũka Mwathani woya ũndũ ũyũ ũrangia, ũka Mwathani ũrũmbũiye ũndũ ũyũ ũrangia, ũka Mwathani na nĩgetha ũndeithie, ũka Mwathani ũrũmbũiye ũndũ ũyũ, come into my situation. Ukera Mwathani nginya na gĩthweri ngiria kati ya ninayopitia, na kera Mwathani rĩu we Mwathani rĩu niĩ ndingĩhota, we niwe ũkũhota, we nowe Mwathani ũkũndeithia. Ukera Mwathani ũkĩingĩrĩra maũndũ marĩa marakũgĩtĩra hinya na marakũritũhĩra, ũkamwĩra ũndũ noyo nĩ ũkũremete, ũndũ noyo ngamwĩra ũka Jesu kanĩ ngwetereire, ũka mũthĩ ũyokirĩrĩria ngoro yakwa, mĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba ndorie mothe ma thĩ. Na twarekereria Mwathani maũndũ macio mothe matũritũhagĩra na matũgĩtagĩra hinya, nĩ egũtũhonia, nĩ egũtũmĩrĩria, nĩ egũtwĩkĩra hinya, nĩ egũtũtoranĩria, nĩ gũkũgĩa njĩra kũrĩa gũtarĩ, nĩ tũkwĩgwatĩra kĩrĩa twĩrĩgĩrĩire, nĩ tũkũgĩa na thayũ, nĩ tũkũgĩa na ũhotani, ona maũndũ marĩa maitũ marorete kũhuka nĩ mekũriũkio kerĩ. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ ritũ, nĩ tũgũtoria na nĩ tũgũtobora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ Ngai ũratũririkania mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ atĩ maũndũ macio mothe matũritũhĩire, ona tũtiĩmatoria nĩ tondũ wa hinya ũrĩa twĩ naguo, tũtiĩmatoria nĩ tondũ wa indo iria twĩ nacio, tũtiĩmatoria nĩ tondũ wa kwagĩrĩra, no nĩ kũgerera Roho wa Ngai, nĩ kũgerera Roho wa Ngai. Roho ũcio wa Ngai nĩwe ũgũtũteithia. Roho Mũtheru thikĩrĩria, ũka ũtũteithie, twĩhokei Mwathani, twerekererie Mwathani, twerekererie Mwathani maũndũ maitũ, twĩra Mwathani rĩu amohe na marũmbũiye, nĩ tondũ we nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ ekaga na nĩ ahotaga. Wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩce tũgũthũkania na makirime ũkiri-inĩ, nĩ gũtũma tũkorwo twĩ muoyo tũkĩhihia twĩho, ona tũigue kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũraga na hinya na gĩgatongoria arĩa metĩkĩtie. Amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ Mwathani, ti kwagĩrĩra, ona ti maũndũ maingĩ marĩa twĩ namo, no nĩ atĩ ona kũgera kiugo gĩaku watwĩra atĩ nĩ kũgerera Roho waku Mwathani, na tondũ wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha, ĩtĩkĩra gũthaithĩka mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda kũherana kumbũra mehia na mahĩtia maitũ, nĩ tũkwĩhĩtie, nĩ twĩkĩte maũndũ makũrakarĩtie Mwathani, nĩ tũthiĩte kũndũ tũtagĩrĩire, nĩ tũgwetete maũndũ matagĩrĩire, nĩ twarĩtie ciugo itagĩrĩire, nĩ tũrumanĩte, nĩ tũcinũranĩte, nĩ tũiganĩrĩire igenyo. Mwathani Ngai, ĩtĩkĩra gũtuohera, ĩtĩkĩra gũtũrekera na gũtũthambia na thakame ya gatũrũme, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũiguĩra tha na gũtũririkana mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi, twaria thakame ya gatũrũme igũrũ rĩa ũmwe witũ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Mwathani, tũgĩthengera kĩgongona gĩkĩ na nĩgetha wĩgocithie na ũmwe witũ, tũkĩgomanĩte athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana, arĩa akũrũ, arĩa agima, arĩa ethĩ, arĩa anini na ciana cia ngenge, tũkĩte tũgĩe na mahoya ma ngwatanĩro na ma hamwe Mwathani, na tondũ kiugo gĩaku kiugĩte rĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte nĩ ũkoragwo ho Mwathani. Wĩtĩkio witũ nĩ atĩ wĩ haha Mwathani, gĩkĩ ũrĩa ũtangĩkwo nĩ mũndũ, gĩkĩ ũrĩa andũ matangĩka Mwathani, gĩtwĩkĩre rĩu no tũrũmbũiye Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩna ngatho nyingĩ, ona nĩ kĩrathimo kĩa mbura rĩrathiĩ na mbere kura kũndũ gũtiganĩte Mwathani. We nĩwe wĩ hinya na nĩwe wĩ ũhoti, na we tondũ nĩwe ũturĩirie mbura, mũkĩra ngatho kũngĩkoira na ĩgakĩria njano Mwathani, no ũĩ gĩtũmi Mwathani. Ĩtĩkĩra rĩu gũtũrathima na mbura ya kĩmera na ya gũtũigana, ĩtĩkĩra Mwathani Ngai ona kũrĩa gũtarĩ mbura yure Mwathani, ĩtĩkĩra ona gũtũteithia
makĩria twĩgomanie ihinda rĩrĩa mahanda Mwathani Ngai, na nĩgetha hĩndĩ ya kinya ya kũgetha Mwathani tugakena muno na tukugosha muno, ona tugiuka gucokia ngatho na tukirehe manja. Amukira ngatho kuma rikuini wa ngoro citu Ngai waria mari muoyo. Ni wega ni tondu witha na wi hinya na wi mutugi Mwathani Ngai, tuoka guthengera gitio kia hau nene twikuhoya tuongerere witikio, na nigetha maya mothe tukuhoya no tukwiturura Mwathani, tunyihete na tutubethekete Mwathani, twitikirike niwe nawe ukena nigetha tuhingirie na wionanie Mwathani, nacio ngumo na ugoci gucokerere. Ni wega Ngai ni tondu ni uhotaga, ni wega ni tondu ni ugwika, ni wega ni tondu no gutuhingiria Mwathani. Riu gatagati-ini gaitu Mwathani Ngai, tukwenda kuneana mĩciĩ itu na kuri o miririkane Mwathani, umirugamie na umihande wega na wionanie, umiambararie Mwathani na ugomane na mabataro mayo, gia kuria gia kunyua gia kwihumba na uikaro, uturubuye Ngai tondu witha na wi hinya na wi mutugi, we kumbaturagia ruhi rwaku ukahunia no kanyotora umbu waku Mwathani. Etikira kuririkana mĩciĩ itu kuria kurararirwo kugia na gia kurio na gia kunyua Mwathani, kuria kuri Mwathani Ngai magune na imateithia na marumbuya aria angi mariganeirie matangihota Mwathani Ngai. Etikira kumaririkana thiini wa ritwa ria Jesu, ngoro citu Mwathani kuneana mĩciĩ itu na nigetha mihande no mirugamie wega, kuria kwi ngũĩ na bunjo na mbara na guthugundanira uru na gwicirania uru, ikinye muthia no hande wendo wa kiambiriria nacio ngumo na ugoci gucokerere Mwathani Ngai. Cokaniriria andu aku no maiguithanie Mwathani, mibango yothe ngikorwo ivangitwo ya kwaragania muciĩ wothe Mwathani Ngai ni twaregana nayo thiini wa ritwa ria Jesu. Twaria wega utugi hinya no hoti no nene na thayu waku iguru ria mĩciĩ itu. Ni wega ni kuri oyanite ciana irokura ikiendagwo niwe na andu Mwathani, kuria Mwathani gutari ciana ũrathimia na maciaro ma nda ciao, tukugoce tugukumie na tukwambararie gatagati-ini gaitu na kwina atumia aritu. Ni twamahohera matuko maya ma maundu maingi marathi na mbere, na nigetha ihinda ria guoka ria kinya mohoke mature na ciana iture ngumo na ugoci gucokerere. Ona arutwo othe twamaneana na kuri we riu Mwathani mathi na mbere na gwika igeranio cia kurikia tamu ino, ona aria marorete kwambiriria igeranio Mwathani umonekanire mahe ugi umenyo no tauku wa gwika wega uria kwagire na uria manyitite, na ihinda ria kuhinga ria kinya mahingio na ria ugacoka uheane bithi na kiria gigubatarana. Iyokia ngumo na ugoci na ciaku Ngai. Ririkana arimu, ririkana Mwathani aciari na areri Mwathani, ririkana andu aku othe ruhonge-ini rwa githomo, kurwagira thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani mwega na mutugi na muhiguatha, etikira kurumbuia andu aku, etikira kumuhonekanira. Tukwenda kuhoera andu aku Mwathani, ona makiria aria matari mawira na angi nimethete makiagaga magia na mawira, na nigetha magia namo Mwathani Ngai mahote kwigomania muturire uyu, mahote gugutungata na gutungata aria angi. Tugie mbia twigomanie muturire uyu, ututeithie no tuhotithie Mwathani Ngai aria matari mawira magia aria mena mo thina mbere na kumaruta wega, biacara ciagire, miturire yagire Mwathani. Ahuria biacara kuma aria nini nginya aria nene marogacira Mwathani. Andu aku othe monage umithio ni tondu rathimaga wira wa moko mao, tuonage umithio wa wira wa moko maitu thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani tukwenda guthaithanira aria arwaru gatagati-ini gaitu Mwathani, aria marwarite mirimu itiganite na mena ruo na angi mena ciuria na angi kumaka na angi kuhahuka na angi Mwathani Ngai maragerera ruo ruingi no rigiti wina ruo, angiona ni metereire operation, angiona ni ndi matwaritwo maka operatwo, angiona ni ndi methiete maki operatwo. Arwaru othe kuraya na gukuhi bururi-ini na nja twamaneana na kuri we Mwathani, twaria uhonio waku ni tondu kugera mitunde ria Jesu ahurirwo Mwathani. Na makiria mahinda maturorete ihinda ria kuririkana ikua na iriuka ria Mwathani witu Jesu Kristo, ni twamukagira uhonio ucio urokinyirira arwaru aya, uhonio ucio uromakinyirira moivare ciao metware thiini wa ritwa ria Jesu. Ukiririkania arigitani aria othe mamateithagiriria urigitani-ini Mwathani, na riu Ngai mwega na Ngai mutu ikwe na mĩciĩ ĩngĩ na kĩeha na ihoru nĩtigĩtwo nĩ andũ ao, na tondu we niwe mwene kumaniria na niwe wi hinya Mwathani Ngai, we oguraranagia na ukahonania Mwathani. Cerera family ici na ngoro ici umomiririe na umagirie maithori, na wendo wao mahurukite mahuruke ohoro Mwathani. Ukanitugwetereire, ukanitukwirigireire kwina andu Mwathani marorete gutahwo indo ciao ni tondu wa mathire, maringire kiama Mwathani Ngai, marihe mathire, marihwo ni aria mena mathire maho, magutungate na marumbuia aria matehotete Mwathani. Gatagati-ini gaitu kwina andu mena macira kioto na umairuhonekana Mwathani Ngai,
mwathani no ririkanira mejera na rumande mwathani na thero thiini wa ritwa ria Jesu ona matua mashira mwena wa thitango na mwena wa gutetanira thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na mutugi itikira gutuiguira tha na guturirikana itikira gutuonekania na gutuhotanira mwathani tugucaya muno ni tondu wa bururi witu mwathani ni tondu wa maundu maria mekuo na micamania reko yake uteti irumi mwathani Ngai kuma utongoria-ini wa ngathi cia iguru mwathani njikanirio ya miario mwathani Ngai kunyarara na kuhuthania mwathani Ngai itikira kuigirira gatagati itikira mwathani Ngai kuhunjia thayo bururi-ini o mwathani Ngai itikira ntwaregana na roho yo mwathani riu ona turorete ithurano cia 2027 mwathani ni twakuthoya ati utikanage thakame guitika thutha uyu mwathani Ngai utikage andu megukanira na nduriri igukanira mwathani utikage mwathani bara ikugia kuo guku bururi-ini mwathani ona itheru ria kinyoga tuatongoria na matwagiriire aria megututongoria na matutware na mbere tukwihokete na tugwitikitie mwathani itikira guthaithika na kuririkana bururi uyu itikira kuririkana economy ya bururi uyu mwathani garura no cenjia tongoria ikiro ciothe mwathani Ngai twaregana roho wa ungumania uici witaheri uhuthiri moru wa indo cia muingi na uitangi mwathani we niwe mwihoko niwe kirigiro gitu niwe thayo witu niwe hinya witu kirowe bana citu ciothe mwathani Ngai no tuteithie maundu-ini mari mothe no teithie bururi witu mwathani Ngai itikira guthaithika tondu witha na wi hinya na wi mutugi mwathani nitukwenda kuhora ng'endo iria iguthio ni andu aku mwathani metino na mogwati-ini maingi tutihota guthie turiki tutari nawe itikira riu mwathani ng'endo tuguthie mwathani Ngai utwane na ithuo tumenyerere ona ria me ng'endo-ini makinye thayo twaregana na mitino twaregana na ikuo twaregana na uthukangia wa indo mwathani twakuhoya ati ng'endo-ini citu tugithie na gucoka mwathani tukuone na ng'endo citu ikorwo cie njega twaria thakame ya gaturume tukigera riera-ini mahi-ini thi nyumu tukihuthira migithio na matwithagia indo icio ciothe mwathani Ngai tumenyerere maundu-ini mari mothe Ngai na gugikorwo kuhanditwo igongona cia kunina andu cia kugiria andu aku makinye cia kumahukia na kumanina nitwaiharagania kugerera thakame ya Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu wi Ngai mwega na wi Ngai munene na wi Ngai mutugi itikira guthaithika na kuririkana andu aku itikira kurumbuhia andu aku mwathani Ngai itikira kuririkana kanitha waku na gwina na thakame ya gaturumia urugamie wega na uhande wega watona ndungata ciaku irugamie wega na ihande wega aria matahonokete mahonoke na mahonokete maturie kiono kanitha waku uhande wega mwathani urogocwo urokumia rote urwambarario andu mothe tukuririkana na mema bururi-ini ma murimo mamenyerere no magitire no monekanagire mwathani no marumbuyagie Ngai maundu-ini mari mothe mwathani ni tondu wi hinya na wi mutugi na riu kwina mbara icacite gatagati ka Amerika Israel Iran mabũrũri-inĩ ma Middle East mwathani Ngai ona ningĩ Ukraine na Russia na kũrĩa kũngĩ kwĩ haro mwathani twahoya thayũ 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 waku mwathani twahoya ũmenyereri na ũrangĩri na ũgitĩri waku mwathani mũtangĩri mwega na mũrĩithi nowe niwe tweteire na tũkehoka mwathani atĩ thutha ũyũ maũndũ nĩ mekwagĩra wikendi ĩno mbere itũ twamenyana na korwo korwo hamwe na ithuĩ kũrĩ andũ aku mekũgomana nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku korwo rũgoco-inĩ rwa andũ aku mwathani nĩ wega Ngai ũgĩthiĩ na mbere na gwĩka maingĩ na manene nĩ wega ũgĩtũrũmbũiya nĩ wega ũgĩtũhatũra nĩ wega ũkĩhingia ciĩranĩro iria twĩrĩire kiugo gĩaku mwathani Ngai kĩhinya na gĩtũraga na hinya mwathani tũteithie no tũhingĩrie no tuonekanĩre no tũnyamarũre na wĩke maũndũ marĩa mũndũ atangĩtwĩkĩra mwathani nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mwathani Ngai arĩa matahĩtwo nĩ njohi na ndawa cia kũrebia gayism lesbianism na maũndũ marĩa mangĩ makũre kaimana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nao mohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrangĩre tũgitĩre tũmenyerere mwathani Ngai twarie ũrangĩri waku mwathani garũra arĩa mathugundaga maũndũ moru macenjie mwĩcirĩrie mwathani ũmerũhie na werũhie meciria mao mwathani Ngai magũcũthĩrĩrie na makwĩhoke na makwende thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai mwega na Ngai mutugi niwe twetereire mbirarũ birithi na arangĩri othe mamenyerere mwathani nĩ wega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũrũmbũiya nĩ wega ũgĩthiĩ na mbere na gũtuonekanĩra nĩ wega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũrĩithia nĩ wega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũũkĩra o mũndũ rĩĩta rĩake nĩ wega ũgĩthiĩ na mbere na kwĩgocithia na andũ aya aku mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na wĩ mũtugi ĩtĩkĩra kũmaririkana na kũmaiguĩra tha rĩu ona ningĩ mweke ũyũ mwathani Ngai tũririkane kambuni ya Royal Media ũmĩrathime ũmĩke maũndũ mega ũmĩhande wega ũmĩrũgamie wega mwathani ona ũmĩhe gwĩtĩkĩrĩka tũkĩririkana chairman witũ Dr. SK Macharia Vice Chair Mrs. Macharia na family yao tũrawe Ngai na mwathani na mũtũũria wao mwathani Ngai ũrũgamĩrĩri wothe wa Royal Media twamenyana na kũrũa kuma MD wa Shira na arũgamĩrĩri arĩa angĩ na arĩa mahetwo atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte aya matũthikagĩrĩria gũkũ mwathani marũmbũiye no meke maũndũ mega no makinyĩrie wega waku Ngai na wongerere angĩ aingĩ mwathani
aya nao mojoithagiria guku nao matheremie no magacirie na monage umithio wa biacara ciao Mwathani Ngai na wongerere angeige kuonjorithiria guku kwa Inoro. Mwathani Ngai riu gatagataini ka macio mothe memereke ino na family cio mundu maririkane na maundu make na maundu maria maragerera. Ngai mwega na mutugi ugikoguo ona nie ndungata yaku na nyumba yakwa nitugubataire. Mwathani twe moko-ini maku Ngai ati kuria guothe tukorwo na kuria guothe tuguthie ni ugutuigua na ni ugutuhingiria ni ugutuonekanira ni ugututeithia gutoria na gutobora na gukwihoka na gugucuthiriria na Mwathani Ngai uririkane andu aku othe atagataini ka maundu mothe riu ni tondu wa mabataro maya andu aku matumite kugera SMS ya 22989 kuria kwa X @inoro kana muturu wa mwiro kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa mwiro blessed and favored ona aria me silent listeners mahingirie ni ndaguthaitha ndinyihitie umonekanire mambiririe kuruta wira uhoro wa mawiko maku na magegania maku tukihana mashirama magitana hoya utuigue na utuhingirie ni tondu wa ritwa kana thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo twahoya twacokia ngatho ona twetikia uga amen amen amen. Uri haria hothe uri Ngai arokuhingiria na arotuhingiria na arwegocithia na umwe witu riu hatiri undu ungi we hau na ni ukwenda kuhonoka ukuga thutha wakwa. Ngai mwega na Ngai mutugi ni nyonete mehia na mahitia makwa waganu wakwa njikaire o mbere ni ndoka kuhera na kumbura tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo nyandika ibuku-ini ria muoyo kuma riu guthie na mbere nie hau hani wekire ritwa riaku ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahonoka na ndaumbura. Amen amen amen. Thengio Ngai ni wahonokia maturie kihonoko-ini ta kima kia ritho aria matahonokete mahonoke na mahonokete maturie kihonoko thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen amen amen. No hatiri undu ungi itikia no wahingirio mabataro maku we na we wahonoka withemete indo cia ria tendi uthio kiumburaga Jesu ni Mwathani uhoyage muno ndukagukinya magerio-ini wethe kanitha kuria Ngai ahunjagio nama na to uguo gatagati-ini ka maundu mothe uturire Mwathani uyu riria twerereka utunyitagirira. Kanyiterera derere kanderere ko kandirera derere kanderere ko kandirera ndoba mia wega na igoro derere kanderere ko kandirera derere kanderere ko kandirera derere kanderere ko kandirera kandoga mia wega na igoro uturere nyore magwana matiroka. Thank you Ngai tondo ndagwa ne unjoyaga kogwa no gweno ndungire kankuru mane enjesoe modo ireri erere kanderere ko kanyitere erere kanderere ko kandirera erere kanderere ko kandirera kandoga mia wega na igoro erere kanderere ko kandirera erere kanderere ko kandirera erere kanderere ko kandirera kandoga mia wega na igoro ndagwa ne joya tene kwea na gwarenke shakwa mude kerero inainini ajoya tinide kugurugwa kwa iga ushonewe modo ereri erere kanderere ko kanyitere erere kanderere ko kandirera erere kanderere ko kandirera kandoga mia wega na igoro erere kanderere ko kandirera erere kanderere ko kandirera erere kanderere ko kandirera kandoga mia wega na igoro. Nikurikiria na ndungata ya Ngai muturu wa mwiro Osa kwasa nyenjeire marima njera-ini mambite mitego ya niguo mangwatie ugikanja mibango yao ya kunina iwe niwe mundu ereri erere kanderere ko kanyiterera erere kanderere ko kandirera erere kanderere ko kandirera kandoga mia wega na igoro erere kanderere ko kandirera erere kanderere ko kandirera
mia era na iguru ferereka ngwinere Jesu ferereka ngwinere Jesu ferereka ngwinere Jesu nyugegetie ngoro yakwa ferereka ngwinere Jesu ferereka ngwinere Jesu ferereka ngwinere Jesu nyugegetie ngoro yakwa Enema natithero derereka ukanyitirira ferereke ngwinere Jesu nyugegetie ngoro yakwa Eni na mwathani tuthina bena kumoka ni tondu atwira ati hinya witu kana hoti witu no indi ni roho wake ni matwarereka agatunyitirira na gigeithirio ona andu akuria gugwitwo Mutanakwa kuria ari muru kuria kwa muthuri mutigaire Mwarimu Kefa Raina muthenya wa ira kuria mashaka ya Mwarimu Kefa Kimani na pore sana kuri family iyo mutumia wake na Nyambura Ciana Catherine Maritha na Abros ona Olivia Kevas oni baba Olivia Kevas na family ya nyumugie na thayo na nikuracemania muthenya thaa 10 na toguo ningi mathikoni ma muthenya wa Tuesday mweri 24 kuria St Joseph nikuo magakorwo magicoke magithie makimuhurukia gwake mucii kuria Mutarakwa poreni sana andu akuria Mutarakwa na family yo ya Mwarimu Kefa muthina mbere na kugia na thayo na ari othe maragerera moritu Ngai amuririkane Ngai amuonekanire amuhotanire na amuiguire tha na kuria wa Ismaili Ng'ang'o geithike muno na Sadi John Ramurwero ndakuria PCA Kino all the best Mr. Kuria na urathimo ne mwathani ona ndona muthuri ogwetwo Irari wa Mugo kejera mutungatiri be Steven Maina wawe Buye Peter Mwangi wa Jua Kari Kitchen Soup Moro James Washira wa Mungetho Temoyo Tamoro mutungatiri Wilson wa Ng'ombe ya PCA Mungetho Temoyo Tamoro Rutho Ithero wa Sasumo kina Govunaris wa Irari wa Moro ona shirika aria magishika PCA Mirimani Moro makirathimwo muno ona we mothe we metapo-ini haria hothe uri urathimwo ni mwathani Ngai agwike maundu mega Ngai akuonekanire Ngai akumenyerere aguturirie kirigiriro na geithanirio PCA Kayore Tenya wa Sunday ni kuoga korwo ngihunjia ndarikia kanitha wake muri ona ngikwendithagiria weekend njega kajuke nigetha nguhe kirathimo Waheire mwihoko ndigitanda-ini kundu ndonaga taita kauma ngoro yakwa yoritwo ni hinya na ngaga bata wa gutura ndonete mihumwe gitinuka ngona riũa rĩakwa rĩgĩthũa ũkĩnjĩra atĩ no rĩkũratha na mĩrũri ĩihũire muoyo wĩna mũri wa ngoro yakwa Ngai wanyina mũrĩire ngoro ũkanareke ngoro iname tondũ we nowe itugĩ ciayo ũkanareke nginya mũico atũraga mahatĩka-inĩ tũrahũthĩrĩire mwathani tũciakwa itikandone mweke mũina mũri wa ngoro we ũinamũraga ngoro tũra ũinamũrĩte ngoro cia mwathani me mitambo-ini no meke maundu mega no marũmbũiye no monekanire na umahotanire no twane nao na weekend na muturire-ini wao na riu thayo wa Ngai uria ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu na kuo nĩgetha menye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo gĩko kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare na inyuĩ kĩgĩe na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu o nginya tene na tene Amen, amen, amen. Jetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ũthi na mbere na kwĩhoka Ngai na kũmwĩtĩkia maũndũ-inĩ marĩ mothe tuonane Sunday rũcinĩ thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-inĩ Mũhothires Gĩathĩres Mehiares Gĩcunjĩres Mategares na irathimo bu wake mũrĩ kĩa Inoro. Shalom, shalom, shalom. Na Joy wa Macharia nĩ ũkorwo agĩũka na nĩgetha mũkorwo mũkĩihũria hamwe na ũgĩtinde wega na ũrathimwo nĩ mwathani. na ndungata ya Ngai
Ndathimĩtwo mita cia ithandũkũ tondũ nĩ ndonekete ngĩthira ngabangĩrwo mũthĩ wa mathiko atĩ nĩguo teherie kĩgio andũ nĩ marĩkĩtie naniĩ ũkiuga ndũrĩkĩtie naniĩ ũkĩmonia nĩwe wanyũmbire Ngai ũkĩhe mĩhũmũ rĩngĩ wĩna mũri wa ngoro yakwa Ngai wanyinamũrĩire ngoro ndũkanareke ngoro ĩiname tondũ we nowe itugĩ ciayo ndũkanareke nginya mũico atũraga mahatĩka-inĩ tũrahũthĩrĩire Mwathani tũciakwa itikano nĩ mweke we wanahotwo ma nĩ ndwari ngoro nĩ kũrĩ Ngai ũhonagia we wananyarirwo nĩ thĩna ndũrĩmĩri Ngai no arĩũka wĩyũmĩrĩrie mata Ayubu ona ikonde ciaku maciaitĩka no ũrĩ na rwĩmbo rwa ũhotani makuonyo kĩrũgama makĩria wĩna mũri wa ngoro yakwa Ngai wanyinamũrĩire ngoro ndũkanareke ngoro ĩiname tondũ we nowe itugĩ ciayo ndũkanareke nginya mũico atũraga mahatĩka-inĩ tũrahũthĩrĩire Mwathani tũciakwa itikano nĩ mweke rĩrĩa ndoneka matangũthira ndati ndwahĩrĩra mbareno Ngai rĩrĩa ngoro yakwa ĩnyina mũbaba ndũkanareke ngome thĩnjoya ndoneka ta ndĩ mũthinĩkanie nisi kĩrĩgĩrĩro gĩakwa ngoro yakwa we nowe mĩũĩ mũnyũmbi na wakwa we nowe oĩ wĩna mũri wa ngoro yakwa Ngai wanyinamũrĩire ngoro ndũkanareke ngoro ĩiname tondũ we nowe itugĩ ciayo ndũkanareke nginya mũico atũraga mahatĩka-inĩ tũrahũthĩrĩire Mwathani tũciakwa itikano nĩ mweke wĩna mũri wa ngoro yakwa Ngai wanyinamũrĩire ngoro ndũkanareke ngoro ĩiname tondũ we nowe itugĩ ciayo ndũkanareke nginya mũico atũraga mahatĩka-inĩ tũrahũthĩrĩire Mwathani tũciakwa itikano nĩ mweke mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 8 kumana na mukana ũrĩa wĩrĩga kũgathĩkĩrwo thũgũrĩ ya macadamia nĩ rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ ya irio bũrũri-inĩ rwa AFA thũgũrĩ ĩno ndĩrĩracokereria na njĩra njega matũra-inĩ maingĩ itũra-inĩ rĩa Gĩtundu Gatũndũ ya mũhuro arĩmi maugĩte macadamia mao matirĩ maranjia kũgũrwo na njĩra njega kũrĩa rĩu broker ciregwatia wagi wa thoko nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East na kũmagũrĩra na bei ya raithi mwandĩki wa Mwangi no thikĩrĩrie makaya mao kuma kũhingwo gwa thũgũrĩ ya macadamia nĩ rũhonge rwa kũramata wendia wa matunda nja wa bũrũri rwa AFA mwaka mũthiru thũgũrĩ ĩno ĩthiĩte na mbere na kũgagaya kũrĩa arĩmi rĩu itũra-inĩ rĩa Gĩtundu Gatũndũ ya mũhuro maugĩte makoretwo makĩgũrĩrwo na thia mũnene ta ũrĩa Steven Ndumu aratarĩria gũkũ macadamia matirĩ marahingũka na njĩra njega
ona gutuika baratis nyingi ni hindi irakura no makuru maria marari makuru ta Murang'a 20 na Embu macio turendie ta thura we price ona mathogora matiri maroka wega tondu amoka gutugurira guku ni brokers na riu ri nona bara uri hana mundu guka ni hinya oke muhote kwagi horo ndwe bargaining power yumaga kuringana na bara uri hana ono iko wina quality njega atia tutari na gwa kugera turi na bargaining ni magwite ni undu wa guthuka gwa bara na oho broker kwajiriria kwigwatia ati thoko ni njuru ni undu wa bara iri gumire gitaro kia Middle East gogo no tuhoe ona korwo ni kambuni iria ingihota tugithondekerwo bara nginya kambuni ni ikuhota guka na tuhote kwagiu na uhoro wa thogora kilo irakinyia ki thaici ni akindu ciringi ya 80-70 na utengi maroka makegwatia anga ni undu wa hamusi ni undu wa ki mathira ta macio no riu ri initial problem ni bara eno tondu wathi haria kama ngikura kwina bara njega ri ni magurwo nginya 120 kigayo wiki hithite na mbere na gucogereria wici wa makadamia kuongerereka na gikiro kinene migunda-ini undu uria riu thite na mbere na gutungia arimi igutha inene ndo mahingura njena yenda tondu na wici uria wigo kwa andu ni mayitwo makandania muno ugo kuyitwo ona tutiraikara na njira njega ni tondu o hingo ciothe urathii ugakora mukandania urehocete wacoka ruhonge iguru ni kuiywo ngandania itugakirigwo gwitu kwega niku mutheki ndari umuritie thirikari gutigirira ndina reka kio kiao kiurire thi tutingiruma ngai no tumucokeithie ngatho andu ni amaku koguo mikandania ni turahoya tuhingurirwo tondu ona mburoka irakena ni tondu wa kwigwatia ati gutiri thoko na thoko tutiri twaigua yagite shesheni hakuhi na Inoro FM kuma gatundu ya muhuru ni njitagwo Weru wa Mwangi. Ahujia a dini ya Gĩithĩramu nĩ morĩtie atongoria a kĩũteti bũrũri-inĩ manine kaimana mĩario ya irumi na njino ĩrĩa makoretwo magĩkanĩria kĩng'ang'a-inĩ mwena wa Kĩrũgũya. Ahujia aya matongoretio nĩ Eid Abdurrahim marenda ateti maunĩre tũnũ ithĩgĩ na nĩguo matige gũtambia muku na rũmena gatagatĩ ka a Kenya. Ni katika viongozi wa nchi yetu ya Kenya tunawasihi na kuomba muache matusi ama mazungumzo. Tutaki kurudi katika 2007 ama wakati wa vita baada ya uchaguzi. Hasa msimu huu tunapoelekea mambo ya uchaguzi, tunawasihi viongozi tutumie lugha ambayo itatuunganisha kama Wakenya. Sisi wa Kenya tunapenda amani na hatuna nchi nyingine isipokuwa hii yetu ya Kenya. Kwa hivyo tunawasihi sana muwe wenye kuhubiri amani, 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 amani katika nchi yetu ya Kenya. Vijana pia mjitokeze ili muweze kujiandikisha kama wapigaji kura ili pia muweze kushiriki katika uchaguzi ambao uko mbele yetu. Nataka kia Wakenya wote na nchi yote Idi mbaraka njema. Na rĩrĩ no rĩo rĩtana rĩa etĩkia na atongoria a dini ya Gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arĩa morĩtie atongoria gwĩthema na ũteti wa njino na muku ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kuona nĩo maroretwo igũrũ nĩ mũingĩ wa bũrũri. Mekwaragia thutha wa mahoya ma kũhingũra thigũkũ ya Idul Fitri mũthigiti-inĩ wa Fala taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, na atongoria aya magĩtongorio nĩ Makata Mwinyi ũrĩa nĩ mũikarĩri wa kanjũ ya Supkem kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na Hamisi Salim ũrĩa nake no mũikarĩri wa kanjũ ya Ithĩramu kaunti-inĩ ĩyo. Morĩtie President William Ruto na ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Gathĩ wa Gachagua kwĩyeherania na njikanĩrio ĩno ya mĩario. Ni mambo ya kuvunja moyo sana kwa sababu viongozi ndio kioo cha jamii, kioo cha dini, kioo cha maendeleo. Hususan jamii inaanza kwa family inafikia mpaka uongozi wa ngazi za juu. Ikiwa tabaka za juu zitakuwa ni zenye kuwa na utomvu wa maneno, nidhamu katika kupeleka mambo ya kimaisha, inakuwa ni jambo la hasara kwa nchi nzima. Jambo langu la Waislamu kwa niaba ya Council of Imam and Preachers of Kenya kwa viongozi wetu katika hii nchi yetu tukufu. Sisi ni wa Kenya na tunapenda nchi yetu. Tunajionea nchi zingine vile misukosuko inaendelea. Hatungependa kufika hapo. Kwa hivyo wasia wa Waislamu Nyeri ni kwamba mambo haya ya matusi tunayaona katika media, tafadhali sana viongozi wetu tunaomba ikome mara moja. No twende kuria atongoria itu makinya kuhitania matikarehe uhoro ucio mahitanitie mbere wa muingi. Ni tuikare twina thayu na tunyitanire turi dini ciothe, dini ino ya Gĩithĩramu, dini ya icingi ciothe cia Gĩkristiano na icingi tukorwo tunyitanire hamwe. Amukira mohoro mangiona cihanda thaa kenda njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a.
Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.